Tidwe we Jehovah, tidwe twagereire kugocwo. Nogo shithiare twari aku, todu wa wedo na wihokeku waku. Kei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi. O wewe gocithagia na muturire witu. Na watumbire ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. O na riu tugiguthikiriria. Mwathani tuhotithie maundu-ini mothe maitu gukugocithia. Na tohoguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani agocwo mahinda-ini ma mega tuhete. Ni ngumwamukira nigetha tutungatwo ni mwathani na aranirie na ngoro citu. Mwathani amurathime. Ithoma ritu ria mbere kuma thiini wa Danieli imwe uthoma muhari wa inyanya kinya wa ikumi na ithano. No riri Danieli agitua na ngoro yake ati ndegwithahia na irio na ndibei iyo ya muthamaki na akiuria murori ucio wa anene etikirio ndakae gwithahia na undu wa kuria irio icio. Nake Ngai ni atumite Danieli etikirike na igwirwo tha ni munene ucio. No munene ucio akira Danieli atiri, ni ndiretigira muthamaki mwathi wakwa uria utuite kiria murihegwo gia kuria na gia kunywa angimuona muri ahinju gukira anake aria angi arika rianyu ri angiuga ni kii gitumite. Hindi iyo muthamaki no anengithie mutwe ni undu wanyu. Danieli agicoka akiariria murangiri uria wahetwo wira ni murori wa anene aria angi waku kuroraga Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Akimwira atiri, ndagũthaitha amba ũgerie ndungata ciaku handũ ha mĩthenya ikũmi. Ndũgatũhe kĩndũ na kĩtiga nyeni cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Matukũ macio mathira ũcoke ũtũraranie na anake acio angĩ marĩaga irio icio cia mũthamaki, na thutha ũcio ũcoke gwĩka ndungata ciaku o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio agĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Nake akĩmageria matukũ macio ikũmi. Matukũ macio ikũmi mathira-rĩ, mothiũ mao makĩoneka magĩrĩte na magatunguha gũkĩra anake acio angĩ marĩaga irio cia mũthamaki. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ gĩcigo kĩa mbere, na ngũthoma mũhari wa ikũmi na ũmwe kinya wa ikũmi na inya. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega-rĩ, nĩ ndamũrirwo nduĩke mũhunjia na mũtũmwo na mũrutani waguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmĩte nyamarĩke ũguo, no ndiconokaga tondũ ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ. Na ndĩna ma atĩ arĩ na ũhoti wa kũgitĩra kĩrĩa ndĩmwĩhokeire o nginya rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya. Rũmia ũhoro ũrĩa waiguire kuma kũrĩ niĩ ũrĩ kĩonereria kĩa ũrutani mwega, ũrĩ na wĩtĩkio na wendani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Menyerera ũndũ ũrĩa mwega ũrĩa wehokeirwo, na ũmenyerere ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũikaraga thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo mahinda ma mweri ũcio ũthirĩte. Tũrakoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai atũmbire na agĩtũthagathagĩra handũ haitũ, na ũrĩa mũndũ akoragwo na space yake, na ũrĩa Ngai angĩenda tũmĩgwatĩre. No thĩinĩ wa mweri ũyũ tũgũkorwo tũkĩrora njĩra iria tũngĩhota kuonania riri wa Ngai nacio harĩa hothe tũrĩ rĩrĩa tũramũtungata. No ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa mũtũrĩre ũtuĩrĩirwo itua nĩ wonanagia riri wa Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahumba kĩrĩgĩrĩro.
Nitwatho ma thini wa ibuku ya Danieli. Na muhadu wa inyanya wabiriri na kuga no riri Danieli agitwe itwa na ngoro yake ati de withakia. Ohoro wa gutwe itwa. Na Danieli ekorire gatagateinde kana ke aige aria mathuritwo nigetha maharirio na uge muige muno nigetha mate guthamaka hamwe na muthamaki. Na ni maige irwo irio iria muthamaki ariaga makaheo gitio kinene no Danieli agitwa itwa ria ngoro yake. Ona kuhana uguo niedi kure ido irio iria ingithahia. Na undu ucio turerwo aotuire na ngoro yake. Muturire wa mundu honoketio ni Mwathani. Ni mundu utuite itua kuma ngoro-ini yake. Na itua ri vata muno rinyitanite na uhonokio witu. Riria niria gukocithia Ngai kana gutiithia kana gutuma Ngai ekirirwo ni undu wa muturire witu. Na riria mundu aratura muturire uroneka uyu ni atuite matua ni hari undu aturagira maundu make mo ma mundu wothe mahetwo mwerekera mwega ni matua ma ngoro ya mundu. Rero Danieli agitua na ngoro yake ati ndegwithahia na irio na ndibeiyo ya muthamaki. Rimwe no twikore maundu-ini na tukaigua ona tungikore atureka. Uria twakora andu magika. Tithwe ni uria twekora handu hatika-ini. Nikio turaria irio iria irario. Tondu ni twekora kuo. No Danieli ndaigana kwiigua ati nie ni kuhovanirio hovanirio ndi gatagati-ini ka andu arika ria kwa ndingihota. Atuire itua ria ngoro yake. Na kiuga nie ndikuria irio iria iguthahia. Muturire utuiriirwo itua ni ugocithagia Ngai. Tondu itua nirio rituthondekagira gacira. Na nirio ritumenyithagia maundu. Nirituanagiriria maundu maria twagiriirwo ni guturira na gwika. Tumaundu tuothe twa muturire wa mundu. Maria undu maria manene karia tunini. Mothe maheagwo mwerekera mwega ni itua riria riumite ngoro-ini. Riria mundu atuite itua kana gutura muturire mutuirire itua, nduheanaga muturire waku kwi maundu mothe o maria moka, ni umenyaga kuri undu uria nie ndiheanite kuri guo. Ni kuri undu uria nie ndiamurire. Ndiamurire maundu mothe maria mari thino. Na ti maundu mothe ingika tondu ni hari itua nduite na ni kuri aheanite muturire wakwa na ni kuri matua makwa ati nie ni njitikitie Ngai na ni ndirigiriire muoyo wa tene na tene. Riu ni itua na riria itua riu rirahinga Ngai ni agocithagio ni andu aria maturaga muturire mutuire itua mundu utatonyaga maundu tondu no moimira ni ari mihaka ya mwikire wa maundu na no arege no igesha ona riria andu ngiri imwe maroiga I tondu we ni atuite na nio igitumi kia uria gitumi kiria aturaga. Ni undu ucio Danieli itua riri riake ona riritu muno. No riatumire kinya uria wamuroraga na mundu wothe etikire undu uyu Danieli oritie na Ngai akimurwirira. Ngai nionithanagia muturire wa andu aria makoragwo magitura o muthenya mena matua matuirire muturire wao. Tondu mundu ucio ni ona gwathi atia kana atia ndigwika undu uria utangigocithia Ngai ndigwithahia
nduete itua kuri undu ria nie dehanete kuriguo na dikugaruruka. I am given for a cause kuri undu daheanina muturira wakwa na ngoro yakwa ona dathie gatagate inikara ta digeriganirwo ona dato nyagatate inikando iruka iria tuciaranirwo na ndu amitheba yothe nie muturire wakwa ni mutuire itua ti kugeria ndiregerereria. I have resolved ni nduete itua muturire mutuire itua ni wonanagia riri wa Ngai nake Ngai ni identifyaga ni enyitithanagia na muturire mutuire itua ni aikurukaga unene wake ni ukaga riri wake ukoneka riria muturire uraturwo na matua maria magiriire na makiria itua rirugamu ria kugocithia Ngai na maundu mothe maitu. Thiini wa ithoma ritu ria keri undu uria munene haha thiini wa Timotheo wa keri gicigo kia mbele Timotheo wa keri gicigo kia mbele one Paulo waigaga ati mari uki uraigaga ati uhoro ucio niguo utumite nyamarike uguo no ndiconokaga tondu uria nie njitikitie ni ndimui na ndina ma ati ari na uhoti wa kugitira kiria ndimwihokeire o nginya riria muthenya ucio ugakinya ndiconokaga ni undu wa uria njitikitie na ndina ma na uhoro wa uria ndihokete na ngamenya ena uhoti wa kumenyerera kiria ndimwihokeire uyu ni mundu utuite itua ati ndiragaruruka na ndiracenjia kuri uria njitikitie noguo njitikitie niguo ngurumia uria njitikitie niguo unyonagia gacira karia ngurumirira o muthenya niguo uthondekagirira mithiire yakwa uria njitikitie niguo unyonagia kwaria uria njitikitie niguo uhotithagia miikaraniria yakwa na andu aria angi uria njitikitie niguo undu uria uthamakaga thiini wa ngoro yakwa ukinyonagia maundu maria njagirirwo ni guturira muturire mutuirire itua ni uri riri wa Ngai muturire muturire itua ni uri kirathimo na muturire muturire itua ni ugucagiriria andu he Ngai tondu andu ni monaga na makenya muturire uyu nduhanaine na uria wethi mwita uria Ngai aratwite naguo muthenya wa muthi na gutoririkania ni gutura muturire mutuirire itua ria kumutiithia na kumugocithia Mwathani amurathime. Ngai tuhoe. Thengio Mwathani ni undu wa gutoringiria muthenya umwega tuture muturire ucio mwega utuirirwo itua nigetha twikurane na thi na maundu maria maturigicirie na twaguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Mwathani amurathime na tungate ngoro cianyu guikara mutuite itua. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love.
We ask you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.